Kongo twira ndira tuge Gutire Mondo modiko kana sera wera Tuina Gutire. Thank you. Thank you. Wapi makofi ya waibaji wetu, tuwapigie makofi. Na on behalf of the Dama Mobile Fraternity influencers and ambassadors who are our ambassadors in terms of marketing and awareness, negwenda mundu gwitwa Karangu amaricognize tondu mari guku o haria mari amarugame amagwete maritwa mao acoke kuma hau hari na investors yage makoro makinya matana korare yage magika introduction na arata othe ada maria matana hoto korwo magitaburo ona nyumu igwe ni mwataburo o haria mundu ari ndona muri aingi muno na riu Karangu reke nguhe mweke ucio. Asante sana Kogi. Atungatĩri aitũ na family ya Ifans aria mararutaga wĩra na Ifans na arata othe aria mokire gucakaya na family ino ya nyina wa Martin. Ndamugeithia mũrĩega. God is good and all the time. Ciugo icio cikoragwo cirĩ hũthũ mũno cikiugwo no umane atĩ nginya hĩndĩ ĩno tũracakaya rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre God is still good. Oguo ona kũrĩ oro ũguo Ngai no mwega. Kana itiguo? Nĩndĩramenya mathaa nĩmatũtengeretie Kogi no nĩngũmenya ndĩ ũmwe wa andũ arĩa Dama ahũrĩire accident yekeka. Na ũndũire wakwa ĩkinya thaa thita-inĩ nĩho horagĩria thimũ ngome ngwendaga gũcokia kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa manjũragia ngomagari ndĩmahakikicĩre atĩ nĩnjĩkaga atĩa. Na rĩrĩa ndonire thimũ ngiuma ihenya na ngĩthiĩ na ndathiĩ harĩa ndakinya harĩa accident yekĩkĩire ngĩrwo nĩ makorwo mathiĩ hau Kasarani na harĩa ndakorire Ifans akomete ngari-inĩ atanatwarwo kũrĩa KU. Ũhoro ũcio nĩ watũmire menye atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe twĩtĩaga namo nĩ magũthira. Andũ arĩa aingĩ muonaga atungatĩri makĩhũra gĩthũri nĩ kũmenya matamenyaga ti gũkũ thĩ gũtitũragwo mũno na no ta ibu ciarĩa ritho mũndũ ũkũhingĩte wĩra hwaĩ-inĩ andũ matakomete marandĩka rest in peace. Mũndũ wahinga nduka hwaĩ-inĩ na ndagĩka ĩyo ĩngĩ niwe tũrauga arothiĩ wega. Ngwenda gũkwĩra mũrata wakwa nĩ ngwenda ũrore mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie mwĩre nyihanyihia mwĩtĩo. Ũndũ wa kerĩ ndauma hau ndatengerire thibitarĩ. Peris ũrĩa wakuĩtwo na nĩwe mũtumia wa Ifans. Peris ũrĩa wakuĩtwo nĩ nduthi ĩyo Ngai nĩ atũmĩte ona ũmũthĩ muoyo na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhonokeria ũmwe akaugaga Ngai nĩ ahonokanagia. Hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire hau ndaiguire tondũ arĩa othe twarĩ nao harĩa Dama mamake Boaz Janet mũndũ gwĩtwo Judy Liz ona Kogi nĩ maremagwo gũthiĩ harĩa Peris arĩ. Angĩigua ndaigua nasi ũmwe amenya njĩra kwanja njĩtire arĩ bad Mr. Wonderful ukai mũtũteithie. Na ndakinya hau rĩ ngĩrora mũirĩtu ũgũkuĩtwo nĩ mũtumia ũgũkuĩtwo nĩ mũthuri wake makĩinũka. Thaa ici no akuirwo aigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ. Ũndũ ũcio naguo ũgĩtũma ningĩ nyihe makĩria. Ngĩra ngoro yakwa Mwathani teithia ngoro yakwa kũnyihia mwĩtĩo. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda ũire mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie ona thaa ici nyihia mwĩtĩo.
ndwagata turia wamakirie piu mutungatiri ni hindi iria ndaiguire kana karia gatigirwo rucini ona kaba brada basa dacio mage kwaria na makarigo ngona ringi tugathire kuheana irio kana uhiki wa Dama hindi ndaiguire atiriri ati kana karia gegutigitwo ni Ifan na mamu wao Pelis kari o haria gegutigitwo na gutiri undu karamenya ngikira iratu-ini icio ningi ngiuga atiriri ngoro yakwa nyihia mwitio undu nani gutiri undu njikite no tha Ngai anjiguiriire ati ciakwa ni ngucikora na cingihura thimu no njoe no Ifan mwana wake angihura ndangioya thimu ngira ngoro yakwa nyihia ki mwitio muthenya wa umuthi kogi ndacererwo hanini nani ona na nyuma aria ona magukite mbere no kaundu kanini gatuma tucererwo barabara hindi investors makwiranagira kure yakwa ni yaguthwo ningi yacoka handu 2017 kairitu gaitu gatigitwo baba witu ni riakuire na ndiaikaire wega financially no andu aria marutaga wira na baba ni ndonire maheo kanya magiukira makirugama makiuga ukamakianyina mbui wa muraya mukurino ni tuli ukaga gukurora wa ngware acio ndakwira mayanga inginya umuthi tiga Ngai wandorire riu ni ndoraga mutumia ucio gutire mundu uri woka ni ndikwenda investors ciothe mauma haha maume guku na thiri ati ni tuli tumaga iria ria mwaka mutingituma mukuriganirwo twakinyoha mayanga ikaborute ngiri imwe umirutire haha uge ni ndaruta na ndani na thiri gukira njira nire tondu hau weranira Janet witu wa Lesma no hothire wikaga atia na gutiri kindu kiuruta kurandurwo ni Ngai uri thia goguo ukagura iria carton ni turugire uri henaga iria ria mwaka mugima ukakora riothe riri uragurite ni ria nina expiry na ri hau mwathani ngira gukuririkania iria wekiri atia ciana citu ni ndirenda mbere ya Ngai na kigongona giki ndimweherie thire-ini ucio ugai undu ungi wa keri hena muiritu wahurirwo waguthirwo thutha hau mutumia wa Ifan na ari okuria thibitari wa KU na Martin ona tukiririkanaga kana mutumia ucio ni arabatara mbeca nyingi boni kana itiguo andu aria moi uria ndagitari atutaragiria mwena wake wa right kuguru ni kwaunikite ta maita mana koguo ni arabatara ki support iria ritinge bagututeithia tha ici iria ni njui Ngai ni akuheana ni twambe ituteithio cio wi thibitari ugai na ni ngwendaga ndagiko ino kogi tondu ngaruia na niwe mwashimua wa guku uria uroka nigetha eherie uria wiho Johnny rugama na iguru Johnny na mundu gwitwo gacabe niyo marathana ihinda ririku riri no tondu gite kiu thutha miaka 5 nigituikaga ate kiri utheri ngaru yako na matibati guikarira ringi ona ni maikarire muno ngaru yako na eke atia ru ngwenda gugutuma John kwi murata wakwa witagwo gacabe na ni murata wakwa mwire atiri ona mundu mweti mbogo ni arekererie ningi uriku uyu nake agitinda tirike hurira ngaru ya ruhiru wega ngwendaga na gitio Dama witu korwo wanjitikiria Madam Jackie uyu wa Kabagara yes na mutumia uyu ni mwega muno uyu tamuhurira iruhiru wega nie ni njui mona ni nguhuragira thimu Jackie witu ngikwira Mathai supermarket mutu ni muthiru ukaremwo ni kunjoera tondu wi busy ni ndikwenda uthie na thiri kiria Ngai akuhete heanira oroha oha nigetha twarikio guo mutumia ucio wikuria wetereire kuingira thieta athie arihirwo mamu wa Pelis meguku na nduranjirite njikio no njitikiria njike tondu maita maria ndanathie haria duka-ini ya Sirikwa ngakora Ifan haha murango-ini akanjira reke nguehererie customer hanini wone ha kuingirira ni maingi ona ingiaga maundu manene kiu ni gitio kiiganu ngwendaga na gitio kwanja athuri aria othe mwi guku angikorwo wi guku na wi mundurume kwanja na ni utigire mutumia na ciana rugama na maguru maku wi hande judges rugamai muthuri wothe wi guku ndiruga muthuri ni arume ndoi gwitu ni murangana guko kwa athuri matietagwo athuri metagwo arume Brayo darugo mawe guko ni mundurume ni agitwarageria mahigo uria ithe ti mundurume mundu tumite twakire atumia na ciana
ona mutungatiri akire mundu rume akirugama tiga nimbo ni urariganirwo ni mundu rumeri Ado yake baba Talisha najua haelewi Kikuyu but wewe na wewe ukiangalia Martin amesimama unasimama tu utigalia gethweri ni undu waku akikomu we mutumia na ni uriganetie na mundu rume we guku kana muthuri ta mwire rugame muririkanie hari andu mariganagirwo ni wona athuri amwe no maririkanirio tarora athuri makiririkanio riu Brandon ugikaritie thiki athuri mwathani akumio inyu ni nyumu gukorwo muri andu a mbere kurugama na Paris tondu Paris riu ni mutumia witu ithuothe na turamba gutigirira ati Paris tigai no horo wa iria irio no tugure ng'ombe kamagwe ture kamagwo ikana itiguo tureke iturute we thibitari uyu werekeire thiete tondu ni akuhuthira mbeca nyingi Martin wa Janet thi tufata tuone mbeca cia thibitari na mutikaheni ni mundu mama aya mauga ni mariukaga ni anga gicunje keigire hari igana rehe na munegere namba ya thimu ndirenda athuri kwanja ingirai mihuko yanyu athuri ingirai mihuko mutungatiri ona korwo ukoroga mauge Ngai amurathime ugukorwo hunjĩtie reke tũbe tũhunjie na ciĩko niguo baba nĩ wanjĩtĩkĩria thengio na mutungatiri witũ wa JCM ya Nyahururu eguku thank you so much rĩu ndirenda athuri maheo gacĩra boni athuri maheo ki gacĩra na gutikage wona muthuri roikara thi ukamuririkania rugama ona hore athuri angefani ginya mukurino arugamite nenyo mutinge rugama na wewe muthuri thank you namba ya thimu twekere riku negera namba negera inamba kogi ndune namba athuri mutireteka athuri ndirenda muingire M-Pesa-ini na aria mena kashi murugamiro na onako no watu moka rugamoro uguo ingira M-Pesa-ini send money eko thimu yo ratumirwo eha Fafa Martin rehe thimu yo mukuri no ra confirm no ginya fange wira dabe to confirm namba 26890 wonderful ukumuhingurira tu ni bata ni nyone message ingi pop uguo ngamenya thibitari ni gwika atia ni kurihika kana itiguo haya we waririkana mwaka uyu wothe gutiri undu cemanitie naguo mundu ugwitwo muhia wa maingi Rokim Transporters waririkana gutiri rori yaku iri ya teretha hanini ukitwara mahiga oya thimu yaku 0726 na mwakinya hau 890 961 ginya wewe online kwaja ko we mundu rumena we hau tatuma tana kinya ha atumia na iretu 0726 890 961 litaria muico jokere ginya mutungatiri Reverend Mureithi baba wa Dama onake ni arugamite thank you baba 0726 890 961 we nirona duke haha ni ndirenda thimu uguo ndirenda kuona uguo gika uguo gatimo mushiri ndirenda ngikorwo ng'au ni uramenya mbere ya Ngai